Oya ngeithi cia rĩrĩ, Njoroge. Ngeithi igĩrĩ. Wa mbere nĩ John Gacina. John Gacina ndamuona. Ũyũ witũ wa Royal Media Services nĩ atũgeithia rũcinĩ na thengio mũno, John Gacina, mũrata wa goro na wa hakuhĩ, na Pauline Kinyumo arĩ kũrĩa Atlanta, US. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkinyaga tene Nĩmatũgeithia. na akamakia rĩ, nĩ John Gacina. One kaja kwenda wĩra. Akinyaga mathaa marĩa tũkinyaga. Na nĩwe ariuma thaa cigana? O hwaĩ-inĩ. John Gacina, good morning. Mũruti wĩra wa ũma. Caria kahũa ũnyue. Nĩguo. Nĩ ũkaga tene mũno. Nĩ ũtũkenagia, John Tũkiurĩrwo Gacina. rũcinĩ no nyonaga onawe ũkiurĩrwo. Ĩ twĩ mweri cigana? Mweri 5. Mũthĩ mweri 5. Oh, ĩ nĩ akĩte atĩ Rĩu nĩ atuĩkĩte atĩ rĩu ningĩ wĩra wake ndũrĩ rĩrĩ, ũru wa wĩra wao nĩ ũrĩ backlog. Rĩu no nginya ningĩ anjie gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ, andũ a warubanjĩ, One. acoke ningĩ anjie gwĩciria ũhoro wa andũ a mũico wa mweri. One. Ĩ nĩ ona maũndũ mangĩ maingĩ gũkũ ndĩ kambuni-inĩ nene ĩno. Tiga ũguo, ningĩ KRA no ĩrenda gũcokerio maratathi mayo. One. Andũ acio matihurũkaga, by the way. Nĩguo, Wĩra wa nĩguo. accounts nĩ mũritũ mũno. Geithĩkai mũno andũ a mbeca Na andũ a accounts, andũ a department ya finance. Na accounts. Ĩ, mũrĩ andũ a goro, mũrĩ andũ a bata mũno, nĩ mũtũrutagĩra wĩra mwega na tũgakena. Nĩguo. Mũgeithĩke mũno na director wanyu Bashir Mbũrũ. Yes, Bashir. Ageithĩke. Very nice man. A good man. Rĩu, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, rũciũ nĩ ngagũtwara kaũndũ kau kangĩ ka magui. O mũthenya ndĩgũtwaraga o kahora ũhoro wa magui, kĩrĩa gĩtũmaga magui meke atĩa? Marũe. Marũe na marĩane, ĩĩ, ta No meho. hĩndĩ akaga nyama gũtirĩ ngui ikarũa. Itirwaga hatarĩ kĩrĩa. Ona nderwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũngĩeheria mũhiki na weherie mbia, arũme no matũre na thayũ. One rĩu rĩ, Linda Mwananchi nĩ uge ũkoretwo kuo ũragathĩrĩrio mũno nĩ atongoria aya, Sifuna, Orengo na Babu Owino. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngĩkorwo akĩrigwo athuri ene aya, no ndĩreciria andũ aingĩ nĩ mamoĩ. Sifuna nĩwe secretary general na senator wa Nairobi wa kĩama kĩa ODM. Haya, nake Orengo nĩwe governor wa Siaya, na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino nĩ mũmbunge wa gũkũ Nairobi wa kĩama kĩa ODM kũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩtagwo Embakasi East. Na no nyongerere ũndũ ũngĩ na ti mahĩtia, njuge atĩ Orengo nĩwe mũniaru mũno harĩ aya atatũ. Ĩĩ, nĩ aitĩkĩte ũkĩringithania na aya angĩ. Yani ena mĩaka mĩingĩ. Na wamarora rĩ, ũguo marĩ anini a tondũ amwe nĩ amarika maitũ kana tũtitiganĩte na mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ Orengo mũnini wamarora rĩ. Nĩ Orengo mũnini. Ũyũ nĩ Orengo Junior. Ĩĩ. Rĩu rĩ, he mũndũ ũroire uge wao wa Linda Mwananchi, araũtwarĩra mwandĩkithia wa ciama, aramwĩra njigĩra ciugo icio ndaya gũcihũthĩra ta kĩama gĩa ũteti. Na mũndũ ũcio nĩ tũrerĩtwo aretwo Charles Wanyonyi. Etwo Wanyonyi. Na nĩ ndathuthuria mũno kana nĩ Wanyonyi ngũmenya. Aca, ti Wanyonyi ũyũ witũ. Ndakora ti Wanyonyi ndĩramenya. Ĩĩ, ti Wanyonyi witũ. Rĩu rĩ, atongoria aya nĩ makaĩte makauga atĩrĩrĩ, makera mwandĩkithia wa ciama, menyerera mũno, mũndũ ũcio ndakae kũhũthĩra rĩtwa ritũ kana uge witũ gũhenia na gũtunya mũingĩ, amu no ahũthĩre nginya mbica ciao, marĩtwa mao, marũri mao gũthiĩ gũkonia andũ. Bũrũri ũyũ, Njoroge, nĩ ũrĩ makoni mani. Tũthi page 4. Nĩguo. Tondũ nĩho ndeto ici gũtenderio makĩria. Atongoria marauga atĩrĩrĩ, na tiarĩ wakiri wao nĩ andĩkĩire mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, akamwĩra ndũgetĩkĩre kũiga keheri-inĩ ciugo Linda Mwananchi, tondũ gwĩka ũguo nĩ gũtũikia kana nĩ gũikia mũingĩ hatĩka-inĩ na ũgwati-inĩ wa kũhĩngĩcwo meciria na muonere wa maũndũ nĩ aici, fraudsters. Fraudsters ĩti aici. Ĩ, tũrĩ hamwe, Njoroge? Ĩĩ, twĩ hamwe piũ piũ. Nĩ Piũ piũ. wega, angĩkorwo twĩ twĩ ndĩna hamwe. rĩrĩ, ndĩna andũ megũtwĩroragĩra kũgerera YouTube ĩ, na ndĩrenda kũmera nĩ twacokereria YouTube. Nĩ wega. Nĩgetha ĩ, nĩ mekũnegenete mũno. Ĩĩ. Haya, he thiĩ na mbere. So nĩ marutĩte mũkana makauga atĩrĩrĩ, gũka na kĩama gĩgwĩtwo Linda Mwananchi nĩ gũgũtũma mũingĩ ũkorwo hatĩka-inĩ ya kũiywo, gũkonwo nĩ andũ mekũhũthĩra marĩtwa mao, ĩ tondũ nĩo marakuruhanio na Linda Mwananchi, mahũthĩre image nĩ ma Nĩ nĩ ta mbica. mbica ciao na mahũthĩre goodwill, nĩyo ndĩretha na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Rĩrĩ, no noguo, no noguo. Kwendwo Andũ aingĩ makoretwo kwao. makĩiyũkia rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda Mwananchi na ũrĩa atongoria a Linda Mwananchi makoretwo makiuga, Ĩĩ. kĩũndũ kĩu nĩ kĩratũma kĩendwo. Rĩu One. mũndũ ũngĩ no atake advantage ya kũiyũkio kũu. One, koguo mwandĩkithia wa ciama, wĩmenyerere mũno ndũkaige keheri-inĩ ciugo icio atĩ nĩ igatuĩka cia kĩũteti. No rĩrĩ, hena mũmbunge wa Belgut etagwo Nelson Koech. Nĩ ndĩmũĩ wega mũno, atũraga gũkũ, nĩ ndĩmuonaga gũkũ. Ĩĩ. Arauga atĩrĩrĩ, Njoroge, ũhoro wa Linda Mwananchi wĩna kaũndũ ka military. Tondũ nĩ tũkoragwo na operation ĩtagwo Operation Linda Nchi, ĩrĩa tũrũaga nayo na itoi kũrĩa bũrũri wa Cumarĩ. Koguo we we mũtongoria ũroka na kiugo Linda, wĩna kĩrĩa ũmbũtũ thĩinĩ waku. O mbirarũ. One ĩ. O paramilitary. One ĩ. Ura protect bũrũri na njĩra ĩhana One. atĩa? Ĩ tondũ ũcio nĩ ĩretwo rĩrĩ, nĩ thirikari borithi mekũruta wĩra ũrĩkũ? Linda mwananchi, ũragitĩra mwananchi kumana na kĩ? Nĩ ũramũhũra. Ĩ, ũragitĩra mũndũ tondũ nĩ atĩa arekwo mũkenya? Wanyita? By the way, ndiecirĩtie from that end. To mũkenya ũyũ nĩkĩ ekĩte ahĩtĩirie ũ nĩgetha ũke na ngo na matimu atĩ woka kũmũgitĩra? Haya, ũkĩmũgitĩra rĩ, Njoroge rĩ, ũgũtihia kana ũkũraga ũ? Nĩgetha protect ũrĩa Nĩgetha protect. Tondũ Na rĩu ndũngĩ protect rĩrĩ ũtekũraga One kana ũtekũhĩtihia ũngĩ. Mũkenya nĩ atĩa ekĩtwo nĩgetha ume na ngo na matimu ũkamũgitĩre? Ũcio nĩ mũmbunge wa kĩrĩa rĩu agacoka akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ta kĩndũ kĩrahũthĩra politically charged language, no nĩ ĩracoka ĩkahĩtania na moto ya thirikari ya bũrũri kũgerera rũhonge rwa ũgitĩri One. ĩrĩa nĩ ya kũgitĩra One. mwananchi. Tũthiĩ karatathi namba 6 doti 1. Na kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA, tondũ nĩ ciama cia bũrũri ũyũ cia kĩũteti rĩ, tũtingĩaga kwaria ndeto ciacio, nĩguo kana tiguo? Nĩguo, nĩguo, siasa no nginya ciario. ODM by then na thengio nĩ gwĩtĩkĩra siasa. Ona niĩ ndiciendete, no no nginya tũciarie na nĩ wĩra. Ndauga gũciĩtĩkĩra. Tondũ siasa, Njoroge rĩ, ona rĩngĩ okorwo twĩ wĩra-inĩ rĩ, no cikũhe rũciũ rwega kana igũthũkĩrie. Na njĩra No nguhĩ ũrenda citũme kũnjĩra ũrute wĩra atĩrĩ- na thayũ kana gũkorwo na ngũĩ. Na njĩra nguhĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ matua marĩa matuagwo megiĩ bũrũri matuagwo gĩpolitical. One gĩsiasa. Yes. Ndũkanacimene, ciende kĩndũ ũthũire gĩacio, na nĩ nguga no irumi. Gũtirĩ na ũru wacio rĩ, siasa, ndini na wendo rĩ, nĩ igayũkanagia andũ. Andũ nĩ mathiaga kwĩ mũndũ ũrĩa mendete, makamena ũyũ ũngĩ ona e mwega. By the way, ndũmenagwo tondũ wĩ mũru, by the way. Ĩ, ndũkanecirie atĩ andũ othe makomenete makomena tondũ wĩ mũru. Aca. Marakomena tondũ matikwendete. Na my emotions. Sawa. Irumi iria irumanagwo nĩ ateti icio nocio nĩ njiguaga ca ta rĩu he ũmwe ma ũrarumana ũru mũno. Mũno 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 mũno. Ũreta ũrĩa ũngĩ rĩtwa rĩa mũtumia. Ĩ, ndinakena. Ona ni hau nĩ harandakaria. Ndinakena, ndinakena. Ndĩ ta mũndũ nĩndĩraiguire ũru mũno mũtongoria agĩta mũtongoria ũrĩa ũngĩ mũndũrũme rĩtwa rĩa mũtumia. Kwanja rĩa mũtumia wake. Hau rĩ, hau Mahĩtia. aca. Nĩ Na inyuĩ mahĩtia andũ kũruma mũndũ One. na andũ ake a family, either ciana kana ĩ maũndũ mũruma mũndũ na rĩrĩ angorwo nĩ ũrarumana mũrume na ũgĩ wa kĩrĩa wĩra ũrĩa atarutĩte Ngacoka kana arutĩte. ngarakario nĩ mũingĩ, tondũ mũingĩ naguo ũhũraga rũhĩ rĩrĩa kũrarumanwo. Mũingĩ ũhũraga rũhĩ magĩrĩ akenaga mũno gũkĩrumanwo. Tigai gũkenerera rĩrĩa ateti mararumana, please, tigai. Haya. Na irumi icio no icũngĩrĩrie maũndũ matarĩ mega, tondũ ũyũ ũrarumwo ena andũ ao, ena arũmĩrĩri ake. Rĩu ODM rĩ, nĩ mararitũhanĩra na UDA ũhoro wĩgiĩ zoning. Zoning nĩ kuga atĩrĩrĩ, angorwo nĩ gũkũ ũnyitagwo mbaru rĩ, gũkũ we ndũkarũgamie andũ, na nĩ kũrĩa nyitagwo mbaru rĩ, ndũgamie andũ. Aya nĩ andũ makoragwo mambĩte makaiguana magathondeka ngirimiti ya kĩũteti. Haya, ũndũ ũcio rĩu nĩguo ũrehete rĩrĩ warĩ mwarĩ mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrabangwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ ya UDA na ODM, nĩkũ magatiganĩra. One. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, reke ODM ĩrũgamie andũ na UDA ĩrũgamie andũ, o ũrĩa ũgacinda rĩ, tũkamũkũngũĩra. Na nĩ tũracokio mwaka wa 2017, tũkerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ngwatanĩro ya NASA yetagwo NASA, National Super Alliance, no amĩririkane? Nĩ ngũmĩririkana, ndaigua gũkĩrwo na sahao. Ĩ, NASA hao kwanja mũndũ ũrĩa wĩtongoragia thaa ici ya thirikari nĩ ka Na matianacirwo. No mũririkane, etagwo Mudavadi, no okire na kĩrũgũ kĩa NASA hao. Na tũteithie andũ aitũ nĩ marahũrwo. Aya, NASA hao rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa zoning nĩ ũkoragwo na implication nene mũno kũrigwo mũgũtiganĩra ũ, tondũ NASA yarũgamirie andũ aingĩ gĩtĩ kĩa Lang'ata 2017 gĩgĩthurwo, magĩcindwo na nĩ kwao kũu gũgĩthurwo mũndũ wa kĩama hĩndĩ ĩyo kĩarĩ Jubilee. 2017 nĩ Jubilee, eh? Gũgĩthurwo mũndũ wĩtwo Nixon Korir. Haya, ta rĩu rĩ, ta rĩu UDA ĩngĩnyitana na ODM rĩ, ũcoke we ũkorwo nĩ ũrenda kũrũgama na UDA gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ, hau atĩa? No Hagathiĩ atĩa? Mũmbunge wa Homa Bay Town etagwo Peter Kaluma, nĩ ũmuonaga? Nĩ ndĩmuonaga, na rĩmwe nĩ aragia mĩario ĩgũcinũra andũ. Ĩ, Kaluma nĩ aragia ndikwenda kũhũthĩra rĩtwa rĩake rĩhanagio na ndawa ya kũhaka handũ haratura. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, he's saying that part of the ODM irreducible minimum, atĩ mamwe ma maũndũ marĩa ODM ĩtangĩgwagwa nĩ ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa negotiating and push for zoning. Ĩĩ, nĩguo kũrĩa megũtiganĩra wona meka atĩ Na akaiga atĩrĩrĩ, tũngĩaga kũiguana tũgũtiganĩra kũ na kũrĩ nĩ no ĩtũme nginya ngwatanĩro itũ ĩharagane. Haya, President William Ruto nĩ araugire atĩrĩrĩ, metiarĩ kũgĩa na kĩndũ kĩretwo friendly fire ĩkĩrĩa kũrwo hanini tu ti mũno, wona makĩiguana na nĩ maragĩcira nĩguo ngathĩti. Ta rĩu ndĩrerwo kũndũ gwĩtagwo Kilifi rĩ is an ODM base. But as we sit here, I already have a competitor from UDA while our people are told to continue singing about the broad-based government. Ũcio nĩ mũmbunge ũmwe, a second term MP from Kilifi. Ta rĩu rĩ, Mũgĩkũyũ, tondũ Agĩkũyũ ti a ODM, kana tiguo? Nĩguo. Na ĩ namba nene ya Agĩkũyũ matikoragwo ti a ODM. UDA yanyitana na ODM ĩ, Agĩkũyũ arĩa makenda kũrũgama na UDA rĩ, matigekora haceke, matigekora hatĩka-inĩ. No kĩũria ndeyũria. Ũramenya naigua arĩa marauga, maraiga atĩrĩrĩ, what we need rĩ, tũrenda atĩrĩrĩ, tarĩu angorwo ndĩ mũndũ wa UDA, naigua tarĩu ũcio nĩ wa ODM na kũrĩa nĩ ngome ya ODM Kilifi. Rĩu kũngĩkorwo na mũndũ wa UDA na Kilifi nĩ kũrĩ mũndũ wa UDA, nĩ kũrĩ andũ a UDA ta mũndũ ũgwĩtwo, etagwo atĩa, wa Malindi, MP wa Malindi. Mo MP mo, oh, governor. Madam, madam, madam. Madam etagwo Aisha Jumwa. For example, tũmũhũthĩre. Anga nĩ aumire ningĩ? Ndirĩ sure kana aumire kana arĩ o kuo. No githĩ ndarĩ wa UDA? Haya, rĩu wa UDA na kũrĩa nĩ kwa ODM rĩ, magatiganĩra atĩa, for example? Tuge rĩngĩ Aisha Jumwa nĩ arenda na kũu na area nĩ ya ODM. Wa kerĩ ndĩyũragia rĩ, na nĩ twaragia na kũũria ciũria Njoroge. Kamau rĩ, ndahũthĩra rĩtwa rĩakwa, Kamau ararĩ mũru e wa kĩama gĩtagwo Rũcinĩ, twĩ hamwe? Kamau nĩ athiĩ kĩama gĩtagwo Mwĩgangaro, nĩ kwagĩragĩra kĩũria ndoria. Kamau ararĩ mũru e kĩama gĩtagwo Rũcinĩ, Kamau nĩ athiĩ kĩama kĩretwo Mwĩgangaro, Kamau nĩ kwagĩragĩra. Tũthiĩ page 7. Gĩtũmi gĩa gũthiĩ kũu rĩ nĩ kĩrĩkũ? Ndoria atĩrĩrĩ, Kamau rĩ, ararĩ mũru mũno e kĩama gĩtagwo Rũcinĩ, tũkũmũmena mũno, no Kamau nĩ arathire kĩama kĩretwo Mwĩgangaro, nĩ kwagĩragĩra. Haya, ngathĩti page 7 ya Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ, maabitha a borithi arĩa makoragwo a gĩkĩro kĩa thĩ biũ rĩ, in terms of rank, kũrĩa nĩ kũrĩ ranking, mũndũ akĩgĩa nĩ gĩkĩro gĩa thĩ kĩmbeca, ranking, nĩ mekũgunĩka mũno na mũbango wa thirikari wa kũmongerera mĩcara, tondũ borithi, mũborithi tene ũrĩa ũrarĩhagwo mbeca nini biũ, ĩyo abitha wa borithi kwanja wa njera, arĩhagwo ciringi 20,996. Rĩu nĩ igũkinya 57,000. Iria nyingĩ angĩrĩhwo, na iria nyinyi angĩrĩhwo mũno nĩ 29,000. Mũthigari ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nyingĩ wa njera rĩ, tene ararĩhagwo 212,000, rĩu arĩrĩhagwo 345,000, ũrĩa ũkorwo akĩrĩhwo mbeca nyingĩ mũno e mũnene wa njera. Haya, ya yangĩ. No ndĩrenda ũrore atĩrĩrĩ, kama gwĩtĩkĩra rĩmwe maica nĩ unfair. Ndĩrenda ũrore mũnene ararĩhwo mbia cigana na ũrĩa wĩ thĩ ararĩhwo mbia cigana. Kũrĩa kwa njera rĩ, ũrĩa mũnini akĩrĩhwo 20,000 rĩ. Aca, uga the best, the maximum, no harĩa maximum 57,000, ũrĩa mũnene kũrĩhwo 345,000. Ũmenye ũrĩa mũnene ararĩ mathĩna marĩa mothe na mawĩgwi marĩa mothe enamo, no moĩ wena ena kĩ enamo. Ũyũ wĩ thĩ nake nĩ arute nakĩo agakinya ũrĩa harĩa igũrũ. Fair enough. Haya, nake abithaa wa NYS, abithaa wa NYS rĩ, ũrĩa ũrarĩhwo mbeca nyingĩ thaa ici arĩrĩhagwo 136,000, na ũrĩa ũrarĩhwo mbeca nini, mbeca nyingĩ mũnini wa kĩro kĩa nini arĩhagwo 37,000. Theca nginya karatathi namba 10 wa gĩthĩnji. Namba 10 nĩ ngũgũthiĩ ho, Kamau. Twĩna thirĩ mũingĩ mũno bũrũri ũyũ, na tũkuongerera. Kũratuĩka thirĩ ũyũ no kuongerereka kwa mĩaka ĩngĩ 3, tondũ thirikari nĩ ĩrenda ciringi 5 tiririoni na 900 bilioni cia gwĩka atĩa? Cia kũmũrutĩra wĩra. Gũkinya mweri wa 11 mwaka mũthiru, thirĩ ũrĩa twarĩ naguo wa gĩthĩnji ĩta bũrũri, twarĩ na thirĩ wa ciringi 12 tiririoni na 250 bilioni. Rĩu he riboti ĩrarekereirio nĩ kũrĩa bunge ya kuma kũrĩa bunge, ĩratwarĩtwo nĩ national, ĩratwarĩtwo Treasury, ĩronania atĩrĩrĩ, atĩ gatahĩndĩ kuma rĩu na mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka rĩ, tũgũkorwo mĩaka 3 ĩgũka rĩ, nĩ 2029 rĩ, tũgũkorwo tuongereire thirĩ ũcio na ciringi 5.9 trillion, ũguo wagweta. Ũguo nĩ kuga o mweri tũrĩkombaga ciringi 164 bilioni, o mũthenya tũrĩkombaga ciringi 5 bilioni na 500 milioni, o ithaa. Tũrĩkombaga ciringi mirioni magana merĩ ma 27. Nĩguo. O ndagĩka tũkombaga ciringi mirioni 3,800,000. O ndagĩka. Ĩ, o ndagĩka. Twanjĩrĩirie thaa cigana? Twanjĩrĩirie thinacara na sharp, ĩtiguo? Ĩ. Koguo ndagĩka 15 no tũkorwo tũkombete ta mbia cigana? O, Wanjĩrĩria ithaa nĩ mbia cigana? O ndagĩka. Ĩ, ithaa. Ithaa nĩ ciringi mirioni magana merĩ ma mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja. Koguo twatiga ndagĩka cigana tũkinyie mirioni Ndagĩka mũgwanja. Twatiga ndagĩka mũgwanja tũkorwo tũkombete mirioni magana merĩ. Second, no nĩguo wanjũra njũria ũguo, Ĩ. wahũthĩra sekondi ta ithano. Ĩ. Sekondi ĩmwe tũkombaga ciringi ngiri 63. 63,000 shillings per second. O sekondi ĩgĩthira tiri bũrũri ũkombaga ciringi ngiri mĩrongo ĩtandatũ na ithatũ. Per second. Per second. Na ithaa wanjĩra nĩ mirioni magana. Ĩĩ. Ũhoro ũcio tondũ ti Kamau na Njoroge moka naguo rĩ, warehwo nũ na wĩ karatathi-inĩ ka Daily Nation page 10. Nĩ nĩkĩ tũrorete kwanjia gũthondeka mbunge ya budget ya mwaka ũyũ, tiguo? Ĩĩ. Kana kũmĩ present kwĩ mũingĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ maroria kũũranio atĩrĩrĩ, mbeca ici tondũ nĩ budget nĩ mũbanjetagĩra kĩrĩa mũrenda kũhũthĩra. Na mwĩte mũno Gabriel Thũmbĩ Ĩĩ. kuma Ndaragwa rĩrĩa mũkwaria ũhoro wa mbeca cia bũrũri, Ĩĩ. rĩrĩa mũgũbanga budget, na mũthikĩrĩrie mũthuri ũcio mũno. Ĩĩ. Mawoni make Ĩĩ. matuĩke factored in nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire ndeto-inĩ ici. Nĩguo. Hau kĩanda rĩ, thirikari nĩ ĩkaga kabajeti kangĩ ĩgũberegenya. Ĩĩ. To nginya ĩrĩa ya kĩrĩa rĩ, Nĩ ĩtagwo supplementary. Nĩyo ĩyo. Ĩĩ. Rĩu kũratuĩka defense, ngirigaca na gĩthomo nĩ irongererwo tũthendi. Ĩĩ, ka supplementary rĩ, na nĩ wamenya anyway, Ĩĩ, uga. Aca ndĩmũgirie kũheana mawoni, no nderirwo atĩrĩrĩ, no mũtongoria wanjĩrire, Ĩĩ. rĩu supplementary-inĩ rĩ, Ĩĩ. nĩho andũ matunyagĩrwo. Ĩĩ. Ici tigũthiĩ na kũu, Ĩĩ. cigũthiĩ na gũkũ. Ĩĩ. Ici nacio. Ĩĩ. Eh? Eh? Nona supplementary-inĩ Ĩĩ. nĩho wĩigua nĩ ciathamio. Ũrĩa yabangĩtwo ĩ budget main rĩ. Ĩni. Twathiĩ supplementary gwatuĩka ĩhĩ nĩ tũronire gathĩna kana Ona, ĩ, ĩĩ. reke tũrute ici tware harĩa. Ĩĩ. Rĩu hau no nginya wĩ mũtongoria ũkorwo wĩ maitho. Hau nĩho mbia ithamagĩrio cirarĩ ciake barabara ya Ikino. Rĩu ici itigũthiĩ Ikino, igũthiĩ Juja. Ĩĩ. Itigũthiĩ ũndũ ũyũ, igũthiĩ ũndũ ũyũ. Ĩnduona ta rĩu haha defense, agriculture na education nĩ kuongererwo mbeca. Ĩni. Sawa sawa. Ĩĩ, na ti mawoni ndaheana. Ĩĩ, sawa Ĩĩ, sawa. Ĩĩ, ndikwenda kũheana mawoni Ũngĩthiĩ makwa. page 12 rĩ. Mawoni makwa matirĩ na bata. Page 12 rĩ, nĩ tũrandirie shares kana thirikari nĩ ĩrendirie shares cia Kenya Pipeline na ira receive na 105% over subscription na Andũ maronire nĩ ciringi magũra. bilioni, marendaga, thirikari irendaga ciringi 106 billion, Ehe. ironire 112 billion. Nĩ matũcokeri ithathatũ, ĩtiguo? Ĩĩ, Megũcarĩria cokia kũu ũguo ndamaitha nĩ ngũria Nĩ andũ ta icokagio. Hussein Dida na Kĩbico. Kĩbico, IPO ĩngĩ over subscribe rĩ, gũthiaga atĩa? Ta rĩu Nĩ shares iria- macokagia. Eh. Ĩĩ. Cigũcokerio ũũ? Ĩĩ, we investor, we ũraigĩrĩire. Nĩ Matingĩ icokagio. Matingĩ create some shares? Aca, aca, tũthiaga ũguo. Tondũ ĩrendagio ciringi 9 per share. Ũngĩthiĩ kũgũra mũgate rĩ, nduka-inĩ haha Njeri rĩ, akwenderie ciringi 80 rĩ, na wĩna 100 rĩ, kĩbaũ akwanjia gũkwĩra atĩ gũra kĩna, nĩ ambe akũne kĩbaũ gĩaku. Akwĩra ndĩna. Rĩu we ũcirie kĩrĩa ũkũgũra na cĩnji. No nginya macokie ici ci igũrũ. Nĩ igũcokio, arabu share ĩno ĩkanjia kwendio Monday, nĩguo ĩgatwarwo rĩu thoko. Ĩrendagio ciringi 9. Nĩ ũragũrire? Aca, ndinakorwo ndagũra. Nĩ wahĩtũkirwo nĩ mweke mũnene. Ĩĩ. Kai. Na tũtindaga tũgĩkwĩra ũgũre Na menya share. rĩrĩa magũra share nyingĩ nĩ andũ arĩa mendagia maguta. One. Oil marketers. Rĩu ĩkaigĩrĩrwo thoko na ciringi 9 Monday, na nĩ njũĩ no ĩkambata, ĩno no ĩkwambata. No noguo yagũrwo nginya yakĩria. Reke yũke thoko. Ĩĩ. Tondũ ĩrarĩ initial public offer. IPO nĩ mũkĩenderio. Rĩu yatwarwo rĩu kĩambĩrĩria. NSE nĩ ũguo. Rĩu mbeca icio irakĩrire, Njoroge rĩ, investors nĩ megũcokerio ciringi bilioni 6, nĩ icokagio. Coke rĩu twĩrwo atĩrĩrĩ, warokĩtwo rĩu we ũragũrire share rĩ, nĩ ũkuona ciothe. Ĩ, mangĩongerera share ingĩ nyingĩ maige atĩrĩrĩ, tondũ hena mbia rĩ, na mũndũ aya nĩ marendaga kũgũra share rĩ, marokĩti mongerere. Ndirĩ na ũgĩ ũcio ĩ, no ndigwĩciria mawatho ma CMA nĩ metĩkĩrĩtie ũguo. Ngwĩciria no macokire rĩu ningĩ ndeto kĩambĩrĩria. No ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ mbeca nĩ icokagio ciaingĩha. Haya, page 14, Kamau, na tũtigũikara ho rĩ, nĩ mũtumia wa Johana Ng'eno. Nĩ ira nĩ kũrarĩ na mitha ya kĩririkano, Requiem Mass, kũrĩa kanitha-inĩ wĩtagwo Africa Gospel Church kũrĩa Lang'ata, na kĩririkano gĩkĩ rĩ, kĩraririkanaga andũ arĩa othe makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, ũmwe wao of course arĩ kĩrĩa, of course arĩ rĩrĩ Of course yarĩ MP Johana Ngeno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu arauga gĩkuũ kĩu kĩmũhutĩtie tondũ arakuĩrĩirwo nĩ arata na son in law. Koguo mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Naianoi nĩ mwarĩ wa gavana Ole Ntutu. Ole Ntutu. Yes. Na nĩwe ũhikĩtio nĩ mũmbunge mũtigairĩ wa Emurua Dikirr, Johana Ng'eno. Nĩguo ndĩrona ngathĩti. Ĩĩ, nĩ ĩgĩtwĩra. handĩke nĩ aiga nĩ arauga. Rĩu baba wa mũirĩtu ũyũ rĩ, gavana Ole Ntutu arauga gĩkuũ kĩu nĩ kĩmũhutĩtie mũno, kana ikuũ icio, tondũ arakuĩrĩirwo nĩ mũrata na son in law. Na tiga ũguo, aracoka aratigwo nĩ rĩrĩ protocol officer wake wĩtagwo Rono. Nona Rono. Rono. Rono rĩ, Rono nĩwe ũrarĩ protocol officer, officer. Na ararĩ Na nĩmo ndege-inĩ. ũkĩrora gavana Ntutu akĩaria rĩ, nĩ ũrona gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩmũhutĩtie. Tondũ Poleni sana. gĩakua mũthuri wa mwarĩ, ĩtiguo son in law. Mũthuri wa mwarĩ. Poleni sana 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 arĩa othe mahutĩtio nĩ gĩkuũ, nĩ ikuũ icio. Page 16 rĩ, Yes, Njoroge. Gavana wa Nairobi ũgwĩtwo Sakaja rĩ, he got rare support Aya. from Azimio MCAs. Kengucia njong'oa. Ndakwĩra ciaca Tũhe rĩ, ici. wakora wanjũria kĩũria, no ndĩrageria gwĩberegenya hakiri kĩrĩ o hakiri-inĩ ciakwa gĩkĩũria atĩrĩrĩ, ingiuma kĩama gĩkĩ thiĩ kĩrĩa rĩ, nĩ kwagĩra ndagĩra ĩ? Kamau rĩ, aima rũcinĩ. Nĩ wa kĩama gĩtagwo Rũcinĩ. Rũcinĩ political party. Na Kamau e kĩama kĩa Rũcinĩ nĩ mũru mũno. Kamau nĩ athamĩra kĩama kĩretwo Mwĩgangaro. Mwĩgangaro Patriotic Front. Nĩ kwa Kamau nĩ agĩra. Kamau mwerũ nĩ aira. Nĩ ũndũ Kamau wa nĩ kwagĩra gũcenjia- agĩra. Can you become a good person, a good leader, just by shifting political affiliation? Ta No tũhe wagĩre ici. By the way, that's a very good question. Rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na igeria rĩa kũhagũra gavana wa gũkũ Nairobi ũgwĩtwo Sakaja, no nĩ rĩrathatire. Tondũ Tondũ rĩrĩ, kĩama kĩrĩa gĩtagwo Azimio la Umoja One Coalition nĩkĩo gĩkoragwo na majority thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, ya county ya Nairobi. Maraigire hapana, huyu mtu hatumtoi. Marũgama na Sakaja nĩkĩo retwo rare support. Yes. Ũmenye Sakaja nĩ wa UDA. Nĩ wa UDA. Na UDA tiyo ĩkoragwo na majority, ĩkoragwo na minority kũrĩa mbunge ya county ya Nairobi. We! Kagwathiĩ atĩa ningĩ? Ta thikĩrĩria Kagwathiĩ gucia atĩa? ta gucia njong'oa. Rĩ ĩno Kenya mbe ngunde ndĩahĩtũka. Kunda kunda kaũndũ rũĩ kangĩritũha nĩkĩo ndajahĩkwo. Kunda rũĩ, kunda rũĩ yathũra kũnyotio. We remain guided by Baba's final instruction. Ithuĩ tũrĩ MCA a ODM. Azimio. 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 Tondũ hena Azimio nĩ nginya Jubilee. Tũrarũmĩrĩra ciugo iria baba atanakua atwĩrĩte. Baba told us to allow Johnson Sakaja, the governor of Nairobi City County, to complete his mandate. Ithuĩ baba atanakua nĩ atwĩrĩte twĩ ta MCA a Nairobi tũ support Sakaja nginya arĩkie term yake. Koguo MC Azimio maraugire matingĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa matigire merwo nĩ baba. Haiyai. Njoroge. Woi. Woi. Sakaja ndekũndũ arathiĩ. Azimio nĩ yamũhe support, full support. Rare, rare. Rare. Ndĩronekaga tangĩcapũtwo nĩ andũ arĩa na bethe andũ ODM magenda kũhagũra Sakaja ona ndangĩrara tondũ nĩo majority. Nĩo aingĩ. Hau kĩanda rĩ, No moga baba matigire mera maikare mareke hau. Sakaja arute wĩra wake. Hau kĩanda rĩ, Kenya Airways kana KQ nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kwanjia kũrehe akenya arĩa me mabũrũri-inĩ marĩa mena ngũĩ, marĩa ma Middle East kana kũrĩa warabu-inĩ, nĩ megũcokio gũkũ Kenya, na ĩkaiga atĩ nĩ gũkorwo na ndege ya mũthenya wa ira na ũmũthĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgerera Dubai ĩrehe andũ gũkũ. Mũndũ ũkwenda kuga nĩ aikarĩte bũrũri ũcio na arenda kũũra kana acokio kwao bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ kwĩna kanya. No operation nĩ ripa ripa Repatriation. Purposes Nĩ gũcokio kwanyu. Nĩ gũcokio kwanyu tu. Nĩ gũcokio mũciĩ tondũ wĩ kũndũ kwĩna thĩna. Wĩ kũndũ kwĩna Ĩkũgera ngũĩ. kũ? Yeah. Ndege ĩkũgera kũ yo yenyewe? Ngwĩciria nĩ gũkoragwo na truce, ĩtagwo truce. O mambaga gũtiga Nĩ gũikia. ndiũĩ kana ceasefire, Nĩgetha ndiũĩ. mũndũ ũtarĩ ngũĩ-inĩ ahĩtũke. Andũ meherio. Aya, tũthiĩ page. Ndiũĩ, but I don't, I'm not aware, I'm not nĩyo no kũ guess. Nĩ mwaniki, he mũrata wakwa ũrutaga wĩra kũrĩa wĩtagwo Mwaniki. Arutaga wĩra na Pride of Africa. Mwaniki tagari gũtwĩra maũndũ macio mũno. Tũthiĩ page 20. By the way, Kamau, nĩ rĩrĩ, twana tũnini rĩ, nĩ tũratuma indo na kurothi, nĩ kurothi Nĩ ndamĩonaga cia mauthi. Nĩ ndonaga my sister nayo. Ciana cirenda tũndũ tũu cia rĩu rĩ. By the way, nĩwona generation ĩno ĩtwo Gen Alpha, nĩ ũrakora ciana nĩ iratuma indo na mauthi. Ta rĩu he kairĩtu karĩa twambiga hau ngathĩti-inĩ. Ũguo no tũgacokerera maũndũ maũndũ ma ma tene. Yeah, exactly. O ũrĩa maũndũ mathiaga magĩcenjagia, noguo mathiaga Noguo tũthiaga magĩcokagĩra. tũgĩcokaga tũndũ twa tene. Ona njokete kuona andũ magĩkĩra tũraba. Ĩĩ. Tũraba tũrĩa twa tene ndenda ũrũgame page 23. Ona no ũririkane atĩ nĩ twamenete iratũ ciĩtagwo Sadak. One rĩu thikũ ici nĩcio mũrekĩra. Kai Crocs arĩ kĩ? Crocs ti Sadak. Cina marima. Sadak ti atu twacimenete tondũ cia gũcina ndutu. No gĩcambio ma kwanja mũgĩkũyũ angĩkũgũcambia kĩndũ. Angĩmena kĩndũ. Ii, mũgĩkũyũ amene Ndĩgua- kĩndũ ũguo. tarĩu nĩkĩ kĩmenetwo ta thubu wa marenge? Ndĩgua atĩ wĩkĩrĩire we wĩkĩrĩire ta Ta thubu thubu wa marenge. Na marenge ti moru. Ii. Marenge nĩ irio njega. Ii, Ii. mũgĩkũyũ angĩmena Angĩmena gũcambia. kĩndũ, na kũmenereria. Ii, ta rũgama hau page 23 tondũ Mũrang'a nĩ gũcenjia. Ndĩrakĩonaga by the mũgĩkũyũ akĩana simili ciake ndeheanaga kĩndũ kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩega gĩkĩgathĩrĩrio rĩ, gĩtigathagĩrĩrio wega. Rĩu atĩ mũndũ ũcio nĩ mũthaka ta gathia. One. No Gathia nĩ nake kĩ? no nake mũgĩkũyũ angĩkwenda, Eh, akwende, Eh. ndũĩ niĩ nĩ toine na andũ aya mũno. Eh. Mũgĩkũyũ angĩkwenda ũikaraga ta mũthamaki. By the way, Eh. na ĩkũyũ nĩ atana. Eh, Mũgĩkũyũ nĩ angĩkwenda. mũtana. Mũgĩkũyũ nĩ atana. Ithuĩ twendanire nao mũno mũno. Na nĩ ngũkwĩra Kamau, ũige arata ega, arata mangĩrũgama nawe when you need them. Niĩ tiarĩ hau ndakinyire tene, Njoroge. Eh. Eh, hau rĩ, hau ndakinyire tene niĩ ingĩtua IPO rĩ, ũgũrwo ĩta share. No kũ over subscribe. Haya. Haya. Twĩ page kĩ 23 ndakinya. 23, nĩ Mũrang'a ĩ. Ĩĩ. Mũrang'a kwĩna maũndũ mega twaria. Ĩĩ, by the way, Kwĩna ndeto njega mũno cirauma Mũrang'a. Ta rĩu nona ũyũ nĩ gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata, mena barũthi wa Britain gũkũ, British High Commissioner, etagwo Neil Wigan. Na mena deputy wake hau Mũnania. Ĩĩ, me kũrĩa EPZ Gatanga. Very good. Hĩndĩ ĩrĩa kwahingũragwo kĩgomano kĩrĩa kĩa last year. Rĩu Mũrang'a rĩ, maugaga ũndũ na mageka. Nĩ maranjia gwaka mũgũnda-inĩ wao wa ĩka 1300 industrial park. Nĩ ũrĩa mahirwo nĩ Del Monte kana Ti kũheo. Nĩ gũcokerio. Nĩ gũcokerio. Ĩ, gũcokerio. Ĩ, ti kũheo, by the way. Ti kũheo. Del Monte ndĩarĩ mũgũnda originally. Ĩ. Ĩ, ona Kĩambu nĩ maneirwo wao. Rĩu gavana Irũngũ Kang'ata arauga atĩrĩrĩ, na which I support also, nĩ tũteaga gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa irio citũ nĩ ũndũ wa irio gũthũka hĩndĩ ĩrĩa cira kuma ciagethwo, nĩ ũndũ wa gwa kwaga kwega gwa kũiga One. na kwega ma warehouses ma gũciga wega ĩci ũndũ citegũthũka. One. Yani twagetha indo rĩ, cikora. Na kũra kwa indo icio rĩ, ĩkorwo ĩ hathara kwĩ mũrĩmi. Ĩtagwo post harvest loss. No ũgethe ta rĩu ndĩronire mawoi maembe. Ndika nonire maembe magĩteo. Magĩthũka, Tondũ nĩ magĩthũka. maingĩha mũno. Na arabu rĩ, nĩ indo cia kĩmera. Rĩu indo ici rĩrĩa ciaingĩha rĩ, cirĩigagwo kũ? Rĩu nona gavana acoretie atongoria na igithia na development partners mathondeke, ndĩraigua megũthondeka kĩndũ kĩretwo megũthondeka factories na industrial park. Maũndũ Ĩrĩa macio megũtũhe mawĩra 1000. Mawĩra 1000. Good, nĩ weka wega nĩ kũgweta Imagine. ũguo. Nĩ nĩ ha Eh. ũmenye na reke tukaigaga Kamau, tondũ wĩra witũ nĩ kwĩra andũ ũrĩa kũrĩ. Eh, nĩguo. Nĩwona hau Mũrang'a, thiĩ harĩa wakinya Makenji. Makenji mwena ũngĩ nĩ ũkuona thibitarĩ ĩtagwo Matiba. Ĩyo nĩ ya thirikari, ti ya mũingĩ, koguo ndingĩũrio nĩ atĩ ndĩragatha. Ĩyo nĩ ya mũingĩ na yakĩtwo nĩ gavana ũyũ. Kũu mũgũnda ũcio wothe rĩ, nĩkuo andũ metĩtwo mũke ũkombore space kana ũheo space ũige wĩra wa industry, wĩra wa factory, wĩra wa maũndũ mangĩteithia wananchi. Njoroge, nĩ tũgathiĩ kuo rũciũ na Rũciũ wĩtĩkĩre. nĩ Friday? Eh, rũciũ nĩ Friday. Eh. Rũciũ thaa 8 nĩ tũthiĩ kuo tuone ũngĩtĩkĩra. Niĩ ndĩtiarĩ. Tondũ rĩrĩ Ndĩtia nĩ ngekĩra ngari maguta. Nĩ ngagũtwara. Ĩ, tũthiĩ tuone mũgũnda ũcio na nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, tondũ rĩrĩ ũkugaga tondũ Tondũ rĩrĩ Kamau, ũndũ wothe ũrateithia mwananchi na angĩgunĩka rĩ, tondũ nĩtuge atĩrĩrĩ, nĩtuge mũndũ athondekaga irio cia ng'ombe kana irio cia ngũkũ kana irio, nĩ wathi waheo space, no nayo no nginya ũmĩhũthĩre, kwĩna mawatho marĩa ma kũmĩhũthĩra na wĩra ũrĩa waheo, na ndũngĩmĩkomborithia kana ndũngĩ nĩwanyita. Ĩ, nĩguo. Ta rĩu tukĩona hena mawatho. kambuni ĩretwo Ken Agro. Ken Agro nĩ ĩraigĩrĩra factory nene mũno. Igua. Ĩyo nĩ ya mbegũ. Hena kambuni ĩretwo Top Pork. Igua. Ĩyo nĩ ĩraigĩrĩra ũhoro wa irio, irio cia Cia kĩrĩa. ngũrwe. Na hena ĩngĩ KTD, onayo nĩ ĩraigĩrĩra. Ya nĩ mũgũnda, makambuni marĩa mokĩte gũkũ, reke ngũre, Mũrang'a nĩ yathonga rĩu. Mũrang'a nĩ moi. Rĩu nĩwona hau. Kwagira gũkũ. Nona area ya Makenji, tondũ Makenji mũndũ gwĩtwo Karanja wa Meki no agere agĩthiĩ kwao kana aikũrũke harĩa kĩanda. Kabati Eh. area ĩyo Eh. nĩ ũkuona ũrĩa gũkũra na ũmenye kwanja hau ũngĩrora hau Makenji rĩ heka estate gakoragwo hau gũtanakinya Keno ka estate wahĩtũka nĩ ũrona ũrĩa kanjĩtie rĩu gũkũra kau gegũkũra mũno rĩu Murang'a nĩ yathonga nĩ yakinya Singapore hau kĩanda Njoroge rĩ Thĩka nayo rĩ ĩ makinya-inĩ ma mũico ma gũtuĩka city. Thĩka. Thĩka ĩtigĩtie hanyeni na marigũ ĩtuĩke city ĩgũtuĩka city ya kaigana. Anga nĩ ya gatano tondũ twĩna Nairobi, Ehe. Mombatha, Gĩthumo, Naikuru na Eldoret nĩ ya gatandatũ. Nĩ ya gatandatũ. Eldoret nĩ yatuĩkire city. Ĩĩ, ĩni ĩni ĩĩ Thĩka rĩu ĩtigĩtie hanini mũno harĩa heragwo mũcere hwa maĩ ĩtuĩke city. Rĩu kũratuĩka Thĩka maũndũ mothe city maũndũ arabu mothe rĩu nĩ nona industrial hub ĩno ya Murang'a. Ĩĩ. Nĩ kũu nĩ kwanyitana. Na ũmenye kuma Thĩka gũthiĩ Keno tondũ hau ndona ndũkinyĩte Keno nĩ kilomita 5 6 so andũ arĩa mekũgunĩka mũno rĩ nĩ andũ a Thĩka. Ndona mĩaka ĩroka rĩ ta Thĩka ĩgĩtuĩkaga city rĩ ta na hau hakauma county. Thĩka i Na hau ĩni yoyo Thĩka Thĩka ĩtuĩke county nyiti yoe rĩrĩ yoe Ruiru nuthu na Juja na Wanyita? Gatũndũ na Gatũndũ ĩmwe na Gatanga Gatũndũ yoe Gatũndũ North na Maragwa. Icoke ĩ ĩhĩ no yoe Gatanga. Ndona mĩaka ĩroka rĩ na hau ta hakauma county. Tambe tũikirie tũgĩcokereria rĩ Nĩguo. tũkũrora ngathĩti ya The Standard ĩrĩa tũrerwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga rĩu atuĩkĩte Ruto's Spanner Girl. nĩwe ũretio thubana Eh. cia kũgatha. Nĩwe ũrerwo rehe gateni. Ĩ, kũgatha Rehe maũndũ 17. Ah, anyway, nĩkĩo tũkenaga nĩ Eh, ngathĩti. nĩ njega. Mwĩroreri karibu sana. Tũracokereria. Ruto's Spanner Girl. Yes. So mi niliweza kupitia juu ya maiti hadi nikafika finishing point yangu. Nikachukua simu yangu faster na nikatuma record, nikatumia my wife record. Nikamwambia in case muone si uko online, msinitafute, mkuwe tayari mimi nimekufa, na nikishakufa mwili yangu haitairudishwa Kenya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Haiya, uragia ira tware na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ĩ nĩ kamomo gakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Ngai, atĩ kĩ? Ĩka ũcio nĩ aumĩra ĩ. Wow, na wĩ nama. Haiya ĩ, reke hũrĩre director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Kaburi nyuma mũtũmarĩ okire na akĩgiria broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko na by the way harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway na by the way cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111 ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis third floor T7. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Kagata. Niĩ Njoroge rĩ, ndaigua ta ngũthiĩ Murang'a. Murang'a nĩ Ona no thiĩ ũmũthĩ njage gweterera rũciũ, thiĩ ngone wĩra ũcio ũrarutwo mũgũnda-inĩ ũcio. Na he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, Ta njĩra korwo tuge gavana wa Irũngũ Kang'ata eke ũguo Murang'a, gavana wa Matangi eke ũguo Kiambu, gavana wa Igũrũ eke ũguo Kirinyaga, gavana wa Nyĩrĩ Kahiga eke ũguo, gavana Irũngũ Kahora nake eke ũguo, Badilisha eke ũguo, Susan eke ũguo Naikuru, Ole Lenku eke gwake Kajiado, Ole Ntutu nĩwe wa Naroko. Naroko. Tuthiĩ ũguo o gavana akorwo he kaũndũ areka, to nginya athondeke rute ũguo Kang'ata eka, onake gwake eke kĩũndũ ta kĩu, andũ matige kwamba kũroraga Nairobi nĩkĩ kũrĩ, magunĩkĩre kũ kwao, mathondekerwo mawĩra, nginya maũndũ ta ma thibitarĩ, maũndũ ta ma gĩthomo, Bũrũri makorwo mekĩ ũngĩkĩagĩra, bũrũri no gũthakara tũngĩkara bũrũri mwega mũno. We need na nikio America ĩkũraga, tondũ ũkoraga ithe ti states ta ithuĩ ta county gũkũ, ũkora state nĩ ĩkĩte maũndũ mayo ĩtegũtinda ĩkĩrora federal government. Na niĩ rĩu, Njoroge, nĩ ndatua itua, niĩ ndĩtaga andũ arĩa mararuta wĩra. Niĩ rĩu ngũrora wĩra, ndikũrora inegene. Niĩ ndĩtaga mũndũ ũcio ũraruta wĩra rĩu. Ĩĩ, niĩ rĩu ndigwĩtana kwa inegene na irumi. Nona ũyũ ũraruta wĩra, ũrĩa ũratukũra wĩra ũcio, ũrĩa wĩ wĩra-inĩ nĩ wa bata ũkĩra ũrĩa wĩ ngĩrĩrĩba-inĩ ũranegena. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Mũrataguo gwatuĩka nĩ Spanagal. Tutiaine nake on a personal level, no nĩ ndĩkĩmuonaga gũkũ na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndamwĩrire nĩ eka wega rĩrĩ e woman rep, hĩndĩ ekire atĩrĩrĩ nga ũyũ akĩrehe nyamũ ya aini kũgunĩkaga na ũini wao. He mũcoro ndatwarire mbunge na ndikariganĩrwo na ndamwĩrire in person ndĩ haha, ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩ weka wega, tondũ aini aitũ na creatives rĩ, matũraga marutaga mainaga no matigunĩkaga na royalties. Nĩ no skiza. He nyamũ arehire He, he watho watho ũcio. arehire. Ĩ, Na warĩ watho. watho ũcio rĩu aini nĩ magunĩkaga, na manitire nĩ kwĩna magĩrĩire kĩndũ. kũgunĩka. Rĩu rĩ, Gladys Wanga, governor wa gwĩtagwo atĩa, Homa Bay, Ya Homa Bay. na nowe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, kũratuĩka nĩwe ũretio thubana cia kĩũteti, rehe tũgathe mũnene gera gacĩra ga Na niwe chairperson na araiga atĩrĩrĩ, ndaretigĩra, ona ndarabucia agĩtetera President William Ruto atuĩke president 20, ai, nani, athurwo rita rĩngĩ 2027. Na niwe ta niwe thimiti ya kũnyitana kwa UDA na ODM e hau, arenda ũguo mũno. Na no ũrauga ũndũ ũngĩ hau Kana nĩ kũroria atĩrĩrĩ, mwahĩtania. kũrerwo atĩrĩrĩ, ĩrorwo na maũndũ matatũ, alignment atuĩka atĩrĩrĩ, wa mbere, Wanga arenda Ruto atuĩke two term president nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya ODM na UDA. Ambition, Na arenda Wanga kĩ? Wanga no ende rĩrĩ wabici ĩyo nake ĩ wabici ĩyo Nĩende nene gũtuĩka nene. Deputy. No ende gũtuĩka deputy, ona hihi agatuĩka president. Na Wanga, reke njuge, nĩ wa marika maitũ, nĩ mid 40s. Mid 40s. 40s. Ũyũ nĩ marika maitũ. One koguo angĩsupport two term rĩ, ena ka kĩ Wanga rĩ, nĩ ekũrehe thĩna mũno kwa ODM, tondũ kwa ODM kũratuĩka kwĩna friction nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake. Nĩ igua andũ arĩa me mĩrũgamo matacenjagia Ĩ. nĩ andũ ta aya. Ĩ, Haya, rĩu kũratuĩka nĩwe rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu nona twamba tuona alignment, tuona ambition, hena kĩndũ kĩretwo aggression. Ũguo areka rĩ, nĩ kũratũma andũ amwe manjie kũmweherera kĩama-inĩ kĩa One. ODM. Na maũndũ macio mothe, Njoroge, ndiũ kana nĩũĩ nĩ mabataraga thubana nĩ ũrĩ wathiĩ gwĩkĩrwo alignment ngari. No ngari no nginya ĩkwo alignment, no nginya ũmenye ĩrekwo ũguo nĩgetha ĩke One, atĩa, na ũgacoka ũkamenya kwĩ na ti ĩkũhĩa. One. Ĩ, na nĩ onaigua makanika makiuga rehe thubana namba fulani. Rĩu thubana cia kĩũteti ciĩna Gladys Wanga, governor wa Homa Bay. Rĩu rĩ, gavana wa Trans Nzoia rĩ, nĩ ekũrĩhwo mbeca nĩ thirikari. Nĩkĩ Trans Nzoia no Gavana wa Trans Nzoia etagwo George Natembeya. Oh, hĩ hĩ, Natembeya nĩ mũrata wakwa. Natembeya rĩ, he mũndũ wamũtwarĩte igoti-inĩ na ũira wa maheni. Amũtwara na ũira wa maheni rĩ, arahota cira ũcio, tondũ no ririkana hĩndĩ anyitirwo na matharaũ nginya akuagwo na ma Subaru. Hĩ, ngũririkana. No ririkana i Twagirĩkire mũno. Kumbe it was an illegally acquired document. Ĩtagwo atĩ, tũngĩmĩta atĩrĩrĩ, dubious charge, yani arehetwo haha haha ĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Thitango itarĩ na kũrĩa irĩ. Na nĩkĩo rĩmwe niĩ Thitango njugaga maigoya. nĩ ndĩroria ambunge aitũ matware cira igoti-inĩ. Kamau, ũkĩgĩrwo gwaku gakoragwo ũkĩgĩrwo ũkĩmenyeka nĩ wĩhĩtie na nĩ wĩkĩte ũndũ ũcio na me 90% atĩ nĩ kũ end up to conviction. Ambunge matware cira igoti-inĩ. Matware cira mbunge, matware, mathiĩ mbunge-inĩ, mathondeke Macira, watho witũ wa mathondeke penal code. watho, yeah. Mũthigari ndokae gũkũnyita agũcambithagie ũrĩa nginya wĩkĩragwo mbica yaku ngathĩti-inĩ ciothe na ndũrĩ ũndũ wĩkĩ na nĩ maheni. Ti wega. Taigua rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, taigua jaji Mwamunye araigire atĩrĩrĩ, for this reason Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. He declared that the governor's right had been violated. Ah, jaji nĩ aratuire atĩ ihoto cia gavana nĩ ciagararirwo. Quashed the graft case. Arateanĩria cira ũcio atĩ wa ungumania. Yes. Na arauga And gavana bad arĩ- authorities and bad authorities na maragiria kĩraũni from arresting, kũnyita, prosecuting kana gũthitanga him on the same claim. Gavana wa Trans Nzoia Na tondũ nĩ mwathũkĩria gavana Natembeya rĩtwa nĩ rĩ, mũkũmũrĩha Ciringi rĩtwa mirioni cigana? 2,500,000 rĩtwa rĩ goro, rĩtwa Njoroge rĩ goro. Kamau gĩthũkĩria mũndũ rĩtwa, Ĩ, ũkamenya ũkamenyaga no agũtwara igoti na nĩ ũkũrĩ nĩ ũkũrĩha rĩtwa rĩega rĩ goro, rĩtwa gũthondeka Njoroge ta rĩu. Rũgama page 3. Ta rĩu Rũgama rĩ. page 3 harĩa kona-inĩ rĩ, page abecoke page 3 harĩa kona-inĩ rĩ. Aruti andũ arĩa mahũraga biacara kũrĩa Gĩkomba rĩ, maraikara na guoya. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ta kũrarĩ na igeria rĩa kũmamamorera kũu, meherio kũu Gĩkomba. Ah, no nĩ marathire igoti-inĩ na maraheo hinya nĩ igoti. Hinya ũrĩkũ? Wa ndaigua reprieve nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũhũmũka, nĩ ihũmũka. Maraheo ihũmũka thutha wa igoti kũgiria stopped planned demolition of their homes and business premises. Andũ a Gĩkomba nĩ mangĩramomoreirwo maũndũ mao. Rĩu matikamomorerwo mĩciĩ yao na biacara ciao. Igoti nĩguo rĩathana. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũraheanĩtwo order nĩ andũ metagwo WASRA, Water Resource Authority, nĩyo WASRA ĩtiguo? Ĩĩ. Kana ndiĩ kana nĩ warsha kana nĩ whichever, ĩramahete thikũ 14 mathame, na makaiga atĩ nĩ mekweheria nyũmba cia ngoroba iria nene mũno ikoragwo Gĩkomba, ta Gĩkomba Cloth Market, Nyayo Open Air Market, Gĩkomba Open Air Market na Shauri Moyo, Kamũkũnji Blue Estate na Bahati Annex onacio nĩ iratuĩka nĩ iregete rĩrĩ nĩ ciakĩtwo citwaranĩte na 30 meter riparian plan kuma rũĩ. No menya gũtaragwo atĩa rũĩ rũĩ nona harĩa rũĩ rũgerete, ũgathiĩ rũĩ gatagatĩ, rũĩ gatagatĩ, kuma hau gũcoka na mwena ũyũ ũgatarĩrwo mita 30, na kuma hau gũcoka guo Mwena rĩ, ũrĩa mita ũngĩ, 30. Mita 30. Mita 30 mũndũ ũkũrigwo nĩ cigana rĩ, nĩ buti 100. Nĩ kĩndũ buti 100. Koguo nĩ ta kĩea kĩa 100. Ĩĩ, nĩkuo ta ng'ima ĩyo. Ĩĩ, ũtarĩte nginya rũĩ gatagatĩ. Rĩu arĩa kũratuĩka atĩ acio nyũmba icio imwe ciakĩtwo Gĩkomba rĩ, citirũmĩrĩire watho ũcio wa 30 meter riparian land. Haya, tũthiĩ page ĩngĩ. Haya. No nĩ mara igoti rĩa High Court nĩ rambire kũhe ahũri biacara acio 3,000 makoragwo na biacara kũrĩa Gĩkomba ihũmũka, no tũtiũĩ kana ihũmũka rĩu nĩ rĩgacoka rĩkarigĩrĩria atĩa. Njũrie kĩũria. Ũri. Njũri. Ĩĩ, ũri. Ndwĩhĩra itũ mũno tũrutana na kũria ciũria. Ĩĩ, tori. Watho wa riparian rĩ, nĩ wa ruro kana nĩ wa mbani? Tondũ gũkũ kũmwe gũkũ Nairobi rĩ, gũkũ Nairobi ya rũgongo rĩ, ũkoraga andũ makĩte nginya rũĩ-inĩ. Tondũ rĩrĩ Njoroge, mawatho macio makĩhĩtũkio rĩ, bũrũri ũyũ ndwarĩ andũ aingĩ ũguo. Rĩu bũrũri wĩna andũ aingĩ, ndũngĩnjĩra nyume rũĩ kuo ta ng'ima. Ĩ ndũma ngũrĩma kũ? Koguo nĩ 100, nĩ 100 ng'ima. Ĩyo ti nĩ ti ũtauga nĩ Ĩ, nĩ kuota. kuota. Ĩ, ndũma ndutage kũ? Kĩũria nĩ rĩrĩ, Na marigũ na kĩrĩa. Ta rĩu Nĩwona Nairobi rũraya, ndĩrenda tũthiĩ rũraya. Gũkũ ti Kenya. Ĩ, tũthiĩ rũraya. Rũraya rĩ, na ngũkũhe he rũĩ rũnene mũno rumĩte Germany rũkĩranĩtie mabũrũri maingĩ rwĩtagwo Danube. Danube na nĩ rũgayanĩtie capital city ya Hungary, Buda na Pest, nĩguo ĩtagwo Budapest. Yani rũĩ rũgereire gatagatĩ. Rĩu hau rũĩ-inĩ hakĩtwo ngoroba nyingĩ biũ, na ũkona mũndũ ũcio agĩcũthie kuona rũĩ. Koguo kĩũria rĩ, gwaka riparian nĩ kũũru? No twake, ona twake kũu, no tũcoke tũthondeke sewer system itũ wega, atĩ ona gĩko kĩrĩa gĩgũcoka gĩikio rũĩ rĩ, nĩ gĩko gĩtheru. Na mawatho mamwe marĩ hĩndĩ ya mũthũngũ, mũririkanage. Ĩ, mũthũngũ athiĩ he mawatho mwabatiĩ gũcenjia, mũtiamacenjirie. Njoroge, ndũngĩnjĩra nyume rũĩ rwakwa kĩa kĩgima. Ĩhĩ. Haya. Ĩ, tũtũma ndutage kũ? Arimũ Haya. nĩ maranegena. Ĩĩ, na ici reke njũrie PS Muthoni Ĩĩ, oka nĩaroka, ĩĩ. cia medical cover. Mwarimũ nĩ arakaya nĩ tondũ wa SHA. Arimũ arauga marauga ndĩramũtwara atĩrĩrĩ, wega. arimũ nĩ mararĩha mbeca nyingĩ mũno cia SHA na kũgerera normal deductions, kana mbeca iria mũndũ aregagwo mũcara-inĩ wake. No aingĩ maigĩtwo, kũratuĩka kwĩ arimũ maigĩtwo kũrĩa kwa thibitarĩ, kana thibitarĩ ikamera ndũkũinũka nginya ũrĩ Ũrĩhe. nginya ũrĩhe. Koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩmwe kĩrĩa ũkũria gĩkĩ, na rũgano rũrũ tũtikũrwarĩrĩria mũno, ũkũria ciũria ici ciĩ haha kwĩ PS wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa tũmũkorwo nake wĩtagwo Muthoni. Nĩguo. He, nĩ mbica ndona ĩ page 6 ĩ. Ndikana nĩ wega tuonie mwĩroreri mbica ĩno nĩgetha tũranie o kaũndũ. Nĩ mbica yaũ nao? Nĩ ya gavana wa Homa Bay mena President William Ruto. Ehe. Na kĩrĩa kĩroria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ũratuĩka she is the force behind Oburu and Ruto's new fixer. Tondu ODM in 2027 will either form the government or be part of a coalition government. Niguo maraiga ODM maraiga atiriri ithuĩ either tukorwo thirikari-inĩ kana tugakorwo thirikari-inĩ. Rĩu haha ũgwĩciria Spanagaro nĩkĩ arera ndũngĩmenya no ĩrwo nĩ mũndũ rĩrĩ nĩkĩ haha magĩkorwo makĩrana rĩu ndĩrakĩmwĩra no korwo maragĩbanga ũhoro wa gĩthurano kĩũkĩte gĩa 2027 no ODM no igue ĩkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũ UDA kana thirikari na kana tugakorwo twĩ party ya thirikari ĩyo. Nĩguo. Haya tũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie nĩgetha twamũkĩre mũgeni witũ rũcinĩ. Mũgeni witũ nĩ PS wa maũndũ ma health etagwo Mary Muthoni. Njoroge thiĩ karatathi namba 17 page 17 nĩ siasa ciĩho rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Ndung'u wa Gacane. Page 17 Ndung'u Gacane ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ rĩ nĩ arandĩkĩire Uhuru wa Kenyatta marũa akenda matarĩrie ũhoro wa rĩrĩ wa kĩama kĩa Jubilee kwamũra Fred Matiang'i ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Jubilee na rĩu makaũria atĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ aya angĩ a Jubilee nĩtũroririo kana nĩtũkwenda ũmwe witũ onake ahũrane gĩturwa aheo tigiti wa Jubilee ka ĩrarĩ just direct ĩtagwo direct appointment endorsement direct endorsement. Haya mũrekirie atĩa Uhuru nĩgetha ũhe Matiang'i rĩ nĩ ũratũririe ciũria ithuĩ twĩ ta stakeholders a Jubilee. Ũndũ ũcio ũngĩ kĩama kĩa Jubilee rĩ gĩkĩ gĩgũtongorio nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ na ciama ici ingĩ ciĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ hena ũiguano wa ũrĩa mekũrutithania wĩra. Ndaigua ũrĩa kĩũria kĩrorio tondũ ta rĩu rĩ na nĩ handĩke haha rĩ ũcokete kuona ciama ici ingĩ cia kĩũteti arũmĩrĩri acio makĩheo matonyo ngobia t-shirt na indo ingĩ ta icio. Jubilee ndĩrĩ kĩndũ ĩheaga andũ ayo. Jubilee ka Jubilee mwathirire. Taigue ati Jubilee aspirants have undergone untold suffering during the joint opposition rallies. Digira kau reka ndigataure kau nĩ kega. Andũ arĩa nĩgetha ũtaũre wega ndũtikerwo nĩ ndeto citũ. Jubilee aspirants have undergone untold sufferings. Andũ arĩa maretha tigiti wa kĩama kĩa Jubilee maragerera ũtũũro wa ruo during the joint opposition rallies. Mathiĩ mĩcemanio ya kĩũteti ya mũng'ethanĩro. That is why we are seeking clarification. Nikio rĩrĩ turenda gũthererio ũhoro whether we should continue investing our resources ahead of next year's poll. Yeah, he bata tũthiĩ na mbere na kũigĩrĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Oh no no waiga ũguo. Nĩ John Kĩng'ethia. Aretwo John Kĩng'ethia, a politician and a member and a party member. By then nĩaũria kĩũria kĩega mũno tondũ andũ a Jubilee rĩ Kĩng'ethia arauga atĩrĩrĩ Kĩng'ethia Kĩng'ethia arauga atĩrĩrĩ Kĩng'ethia andũ a Jubilee nĩ maratũngio ruo rũingĩ mũno mathiĩ mĩcemanio ya mũng'ethanĩro nĩ mekwenda kwĩrwo atĩrĩrĩ Jubilee ĩrĩ o kuo matige gũthiĩ na mbere gũtwara indo ciao kuo macoke makerwo kĩama ati maraheo second kwaria we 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 maliza toka toka kana geithia tu wave oya guoko ndagĩra ndagĩka ithano arabu rĩ matirakĩra matonyo ma kĩama matirabrando no wagĩrĩire kũ brand kĩama ĩti kĩama kĩo kĩenyewe. DCP ahota gwĩka maũndũ macio rĩ thĩna wa Jubilee wĩha mũtongoria wa Jubilee rĩ nĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta nĩkĩo arandĩkĩirwo marũa nĩ Ngũnjiri ya aramu tũrĩ o kuo kana tũtirĩ kuo nĩgetha magĩtige gũ na magũtwarana atĩa mĩcemanio-inĩ me hamwe. Very good question. Yeah. Ta rĩu Njoroge no twathiĩ kũndũ ta rĩrĩ ta he kũndũ kũmwe Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga ndikĩmĩũĩ mũno gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mũtithi gwĩ kũndũ gwĩtagwo Baricũ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩbũrũ. Haya nĩ tũthiĩ kwĩ Mũtitũ. Reke tũthiĩ Baricũ. Tũthiĩ Baricũ. Na tũgeithie rĩrĩ Mr. Githae. Mr. Michael Githae. Twathiĩ Baricũ rĩ we wĩna DCP na niĩ ndĩ na Jubilee na ithuĩ erĩ tũretha gĩtĩ kĩa Baricũ. Baricũ rĩu no ugire kũu nĩ ndia koguo no ugire nĩ gĩtĩ kĩa GK ũrenda kuoya. Kuti gwitũ no nĩ gwĩciria ndĩreciria hang on mũcemanio ũcio nĩ ũgwĩkĩka ndũngĩkĩka ndũngĩkĩka andũ nĩ mathiĩ njĩra ciao magetha itĩ no rĩu rĩ ndĩroria Jubilee atĩrĩrĩ Jubilee mũrathiĩ kũrĩa ngumo yene nĩkĩ reke DCP meĩkĩre mũcemanio ona inyuĩ mũcoke mwĩkĩre wanyu angĩkorwo no nginya ĩtiho ndĩrauga andũ mathiĩ njĩra ciao nĩgetha mũtige kuonio ruo untold suffering tondũ marauga atĩrĩ marauga ithuĩ tũrathiĩ tũkaheo ndagĩka igĩrĩ mũtigĩthondeke wanyu mũtongoria wa Jubilee athire kũ haya kĩũria kĩngĩ ithe Matiang'i ndararĩ ho Kwanja kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona niĩ ici nĩ ndeto rĩu ingĩ nduĩire, ti ndeto cia kĩrĩa tũrarĩ na Lawrence Karanja haha nĩ wa DCP, tiguo? Aranjirie mathiĩ Ndaragwa rĩ, ona mũndũ ũrĩa wa Jubilee wa kũu Ndaragwa rĩ, na nĩ akĩũĩkaine rĩ, gũtirĩ na ngũbia cia rendi. Gũtirĩ, matiraheo kĩrĩa, matiraburandwo, alafu ũrerwo inua tu mkono mahali uko wewe Jubilee, inua tu mkono mahali uko. Tae karatathi nyandĩke ciũria. Ĩĩ, no. Okay, karatathi hau. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ, nĩ Jane Kĩrũthi. Nĩ wageithio nĩ Mary Lincoln, na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Amos Karanja wa Ndũng'ũ, na mũico nĩ haha nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Dr. Kamau, nake anjĩra ngũgeithie, nĩ egũthikagĩrĩria. No matwĩra atĩrĩ, ũmorĩrie kwĩ PS, tondũ mũthĩ nĩwe mũgũkorwo na PS, ũrie kĩũria kĩu kĩa arimũ. Arimũ nĩ maranegena mũno, makauga atĩrĩrĩ, arimũ atĩ nĩ mararengwo mbia ciao cia SHA, no kwĩna arimũ maigana ũna mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ, koguo matingĩrwo, arimũ matingĩrwo matirĩhaga. Haya, good. Na ndĩrathikĩrĩria PS akĩaria handũ hangĩ, araiga atĩrĩrĩ, now they are not dealing with a group, they are dealing with individual cases. Mũndũ. Ũgoka ũkaiga, ũgoka ũkatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndirĩhĩte kana nĩ ndĩhĩte na kesi yakwa nĩ isolated. Ndĩgakorwo atĩ nĩ group yothe, atĩ ndũkaige atĩ nĩ SHA yothe, ũgoka na kesi yaku individual, nĩ ũkũmũria kĩu na clarify. Nĩ ndandĩka. Yes. Coka na tũtũ ĩ. Tũtũ nĩ ngũthiĩ natuo. Twandĩkĩtwo mĩena yerĩ. Niĩ wa mwarĩkia nake rĩ, ũkũririkana Bethi wa Katutu? Nĩguo. Bethi wa Katutu nĩ wa Overstone Properties, nĩ ngũkorwo no memerekia mũrĩhĩre. Thengiũ mũno, nĩ wega mwĩroreri, tũgĩcokereria twĩna PS wa ũgima wa mwĩrĩ, mwĩrĩ Mũthoni, tũkĩaria cia ũgima wa mwĩrĩ. 22488 na namba itũ ya SMS. Kabisa.